Na twĩna gĩkeno kĩingĩ nĩ gũkorwo tondũ nĩ atuonia njĩra na harĩa tũtũrĩte twetereire kahinda kau gothe, ũmũthĩ nĩ ahota kwaria na kũheana mwerekera wake. Na ithuĩ ta andũ a Naikuru twauga nĩ twacoka kũrĩa gwitũ, no twacoka twĩna ũndũ ũmwe atĩ twathiĩ kũnyita Uhuru Kenyatta mbaru. Nĩ ũndũ wa bata mũno aiga nĩ tũbatiĩ gũkorwo na ũrũmwe ta Agĩkũyũ, na ũguo nĩguo tũngĩenda, no tũtikwenda tũkorwo na ũrũmwe he mũndũ ũtuĩte itua rĩa kũrĩa kwenda we gũtũroria. Tũrenda atetere ũrũmwe ũcio nĩgetha ithuĩ ta Agĩkũyũ twaria, tondũ tũtirĩ na presidential candidate wĩna hinya rĩ, ithuĩ tũgĩe na mweke wa gũkorwo na mbunge aitũ arĩa matenyitithanĩtie na ciama icio ingĩ, makorwo menyitithanĩtie na mũrũgamo wa Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa matũra maitũ marĩa tũikaraga. Na tuta make sure kuwa kazi tutaendeleza na Azimio la Umoja. All we need is peace, na tunasema tutaendelea kumshika mkono na tufanye vyovyote vile ndio tu make sure viketi vyote vyenye tunawania kwa Nakuru County zitarudi katika Azimio la Umoja na Jubilee. Tunaweza furahia sana ni kuona amani imetendeka huku nchini. Economy amesema ilikuwa 5 trillion, sasa ameipeleka hadi 13 trillion. Mambo ya security amefanya, barabara tunaziona, mimi naendaga na boda boda, so hiyo ni kitu naweza shuhudia, niseme ni kitu nimeona na macho.